Thukuru-inĩ wa Merisho Isinya kaunti-inĩ ya Kajiado turakora meharĩrĩria mairathi na indo iria irabatarania nĩ arutwo a grade ya 10 marorete kũinĩkĩrĩra, na ta ũrĩa mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ David Kariuki aratarĩria, maya nĩ mamwe ma makinya marĩa matacũkĩtie gũtigĩrĩra nĩ matwarana na mũbango wa thirikari wa kũgacĩrithia mathomo rungu rwa mũtaratara wa CBE. Na koguo ithuĩ nĩ twĩharĩirie wega na tũtirĩ na thĩna na ũhoro wa transition ya kuma junior school kũthiĩ senior school. Rĩu kĩrĩa twetereire no mũthenya. Na kuona tũtigairie ihinda rĩa mĩeri 3 nĩguo arutwo aya maingĩre kĩrathi-inĩ kĩa grade ya 10, thukuru nyingĩ irio na mĩhĩnga na mathĩna ma indo cia bata ta laboratory gatagatĩ-inĩ ka aingĩ, thirikari ĩkĩũrio gũtigĩrĩra ndĩna gũithia mathukuru hoka nĩ kũmahũra njeki. Thukuru cia public thĩna ĩrĩa marĩ nayo nene mũno nĩ irathi ũrĩa twĩtaga infrastructure, na arutani magakorwo matarĩ na wa kũigana, kana laboratories kana workshops wakora kũrĩ na thĩna. Rĩu no mũgĩkombea mwana ũcio na mwana ũrĩa wĩ primary school ũrĩa ũtarĩ ona computer, no ithuĩ tũrĩ laki atĩ na indo icio ingĩmateithia watungĩtetheka. So tũringia appeal kwĩ thirikari yongerere capitation, yongerere mbeca nĩguo andũ acio na thukuru icio makorwo meharĩrĩria kwagĩrĩire. Mũtaratara ũyũ mwerũ wa mathomo arutani matarĩirie ũkoretwo ũrĩ na ũguni mũnene, kuona ciana nyingĩ nĩ iragĩa na mũthingi mũrũmu wa kũhota gũkũrana kĩrĩa marenda. But when it comes to CBE, the student is assessed according to their abilities all the way from their pre-primary school up to the last grade, that is grade 12. So that ensures that this student is not mentally disturbed anywhere and the student is awarded what they deserve. The significance of introducing these new learning areas is to ensure that we equip learners with the relevant skills that are needed for the 21st century. And some of these skills are those that we find when we channel out students to the universities. You find them having challenges in the field of maybe those with building and construction. So here it's hands-on skills that we ensure that these learners get, and they are prepared for the future take of their jobs. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Merisho Isinya kaunti-inĩ ya Kajiado, Getwo Wacuka wa Kĩarĩ.